Mugunda wa Sofia Njoki uri mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua umuhete maciaro maruru ma matunda ma thakame. No na thutha wamo guciarana uu ari na kieha ahota kwaga guteithika uria erigireire kumana na mathina ma thoko maria maumanite na murimu wa COVID-19. Tondu nginya kumagara ni thina matunda ta mama makwa ni njagite thoko ya gutwara tuma tuteithiririe tondu riu tene ni ndirona gutwara riu ni ndacokire mugunda ndahingire biacara ngicoka mucii nginya gwa gutwara ndiri. Ona thoko itiganite iria ikuhiriirie arimi matura-ini itire na wingi wa andu na imwe ni ihingitwo na kogwo magetha ma arimi aingi marorira migunda-ini. Mikawa ni mihinge no naguri aria mokaga gutugurira ri maguraga ta gute tondu okaga kwira kilo imwe ciringi 5 na mboga ino ingikamirima ikinye hau no ikiruteirwo wira. Arimi aria makoragwo mehokete mbeca iria monaga wona mendia irio marauga mathiete na mbere na kuhinyiririka na ihoru riao ni mbura nene iria irathie na mbere na kura iria icungireirie hathara migunda-ini yao. Kurima ni turahota kurima ona tutingiuga horo wa gukihuta no tutire na irio gwa kwendia irio ici turimite. Waru kinya hau riu turi tuhurite dawa maita mana na no iraria. Oguo mbura ino ni thiete makiria mbura iria tukoragwo nayo kinya kona spinach turimite ni turikitie mbura ino. Githagathago kiria kigumeire bururi gitigiritie arimi mathie na mbere na kwirutaniria migunda-ini mari na mwihoko ati mimera yao igikinya kugethwo ni gugakorwo gucokereirie ta mutugo. Riu waru wi mugunda ici ni nyeni icio ni mboga haria tutiui uhoro uyu wakorwo no gukinya ha koguo no turahoya Ngai na tukahoya thirikari itu itwicirie. Ona thengia wa king'uki kiria kigumeire bururi arimi moritio mathie na mbere na kurima ta mutugo niguo bururi ndugekore hatikaini ya kugumirwo ni ng'aragu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.